Kanali Ali Ibrahim Boru. Hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Jamhuri, President William Ruto nĩ akinyĩrĩirie gutetera mũbango wake wa kiwonjoria wa bottom up, kũrĩa augite harĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku makinya matiganĩte nĩ makinyũkĩtio. Kũringana na Ruto na gũtuĩka mĩaka 2 ya mbere nĩ ĩkoretwo na moritũ mayo kiwonjoria, thirikari yake nĩ ĩhandĩte wega na moguni mayo nĩ mambĩrĩirie kũiguĩka. We have experienced a particularly challenging time as a people, largely owing to dynamics beyond our control, resulting in high cost of living. The bottom-up economic transformation agenda was inspired by our determination to confront these fundamental challenges directly and with ambition. President Ruto no agathĩrĩirie gũkũra kwa magetha mĩgũnda-inĩ, rĩu akiuga kĩyo kĩa thirikari kũnyitĩrĩra arĩmi nĩ kĩiguĩkĩte mĩgũnda-inĩ, rĩu bũrũri ũgĩthiĩ imera 3 kĩrũmanĩrĩrio ũtarĩ watorio nĩ ng'aragu kumana na wongerereku wa magetha. We are building a food secure Kenya where every family can afford and access a meal. Farmers have brought more land under cultivation and produced more per acre than before. Ũndũ ũyũ ũkagiritanio na wendia wa bataraitha ya raithi kũrĩa Kenya, kũrĩa rĩu magetha ma mbembe mongererekete na gũkinyia makonia milioni 95 ma mbembe, kũrĩa namo magetha ma mũcere na ngano mongererekete. Food is now more accessible to households than before. And as I stated in the State of the Nation address, our country now boasts substantial national food stocks. 95 million 50 kilogram bags of maize, 9 million bags of beans, 10 million bags of wheat, and 2 million bags of rice. Kĩgĩna kĩa Hustler Fund ona kĩo nĩ kĩmwe gĩa itugĩ iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩteire na njĩra nene. President akiuga ciringi bilioni 60 nĩ ciũrĩkĩtie gũkinyĩra Kenya kũhetũkĩra ngombo ici. The fund has designed a new product, the bridge loan, to help Kenyans with good credit scores to transition from personal loans to enhanced facilities offering larger loan amounts with longer repayment periods. Waki wa nyũmba cia raithi naguo kanyitĩrĩrwo na njĩra nene thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa thirikari yanĩrĩirie atĩ manyũmba 4,848 nĩ marĩkĩte na nĩ mahũrĩirwo mũnanda na matanyĩte kwendio rungu rwa mũbango wa Boma Yangu. The decent, durable, dignified and affordable houses we promised Kenyans are finally here. Since September this year, 1,200 affordable housing units have been completed. President no endekithĩtie kũgacĩrithio gwa cikaro cia onjoria cia EPZ gwothe bũrũri-inĩ. Mũbango mũnene arĩ gũtigĩrĩra namba ya onjoria arĩa maragunĩkĩra haha nĩ ongererekete ũmũthĩ kambuni 80 ikĩheo marũa cikaro-inĩ ici kũrĩa mĩeke ya mawĩra 14,000 ĩkoretwo ĩgĩturwo. The 6 export processing zone flagship projects in Busia, Kirinyaga, Murang'a, Eldoret, Kwale, and Nakuru are now being developed are set to generate another 30,000 more jobs. Hari nyaka TV reto rakone bataro wa Mwangi. Kenya, Nairobi to